mirongo na ikiheanwo 40 riu yengi 40 ni ngutindika namba 2 ni turaugire andu aria makuragia igwa ni maraheirwo mbeca cia kumohera mathire mao mothe turauga nao akahwa ona moherwo mathire mao mothe gutire wanda na wa mugongo neguo no horo cio ni tuiguithanitie na president witu na ni tukurihe cabinet nigetha mathire mothe makahwa ona ithuĩ tuoherwo twanjĩrĩrie chapter njerũ hau nĩ hega njoke ndĩmwĩre andũ a nyũmba itũ no mũrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere Kenya mumenye ithuĩ nyũmba ĩno itũ ya Mount Kenya ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ katiguo na tũtikanetĩkĩre gũkagayanio tondũ rĩrĩa tũkagayanio nĩ tũkona mathĩna katiguo tondu nĩ mũĩrĩra tene tũtohĩgĩte nĩ twagayũkanaga nĩ mũkũririkana mwaka wa 1992 tũkĩgayũkana andũ a Nyĩrĩ andũ a Kĩrĩnyaga andũ a Embu andũ a Meru andũ a Laikipia na andũ a Nyandarua tukirũgamia Mwai wa Kibaki akinyita 1.1 votes na andũ a Murang'a na Kiambu na Nairobi makirũgamia Matiba akinyita 1.4 ciaringanĩrwo igĩũka 2.5 million Moi arĩ na 1.9 agĩtũhota na cito ciarĩ nyingĩ ũcio nĩ ũrimũ kati ũrimũ tũgĩũka ningĩ mwaka wa 1997 tũgĩcokerwo mahĩtia macio tũkĩgania kura imwe gwĩ Kibaki iria ingĩ tũkĩnengera Matiba iria ingĩ tũgĩka ũrimũ tũkĩnengera Ngirũ ningĩ gĩtĩ gĩkĩũrĩra kuma mwaka wa 2002 tũkĩũhĩga tũgĩcunwo maitho nĩ mbaka kuma mwaka wa 2002 tũikagia kura itũ gĩkabũ kĩmwe na nĩrĩo twokire tũgĩthura Mwai wa Kibaki tũgĩũka 2007 tũgĩthura Mwai wa Kibaki tũgĩũka mwaka wa 2013 tũgĩthura Uhuru wa Kenyatta tũgĩũka 2017 tũgĩcokia Uhuru wa Kenyatta tũroka 2022 tũrathura William Ruto na Rigathi wa Gachagua tondũ nĩ tũranyitane rĩu kũrĩ andũ mendaga gũtũgayania andũ a Murang'a andũ a Nyĩrĩ andũ a Kĩrĩnyaga andũ a Nyandarua andũ a Kiambu tũngĩgayũkana tũngĩnyagio ta mai matherũ katiguo andũ aitũ no mwĩtĩkĩre kũgayũkanio ithuĩ nyũmba ĩno itũ twĩciraga gĩkĩ na twĩre mũndũ gũtirĩ mũndũ ithuĩ andũ acio mangĩenda gũtũgayania merwo tũrĩ andũ ogĩ na ithuĩ tũthomaga marũa mekĩ na ningĩ merwo mũkungire akorire ũ na merwo ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ na nĩ twendaine nyũmba ĩno itũ na Mũgĩkũyũ augaga ngemi ciumaga nakũ wega umaga nakĩ Mũgĩkũyũ akaugayanagĩria kĩ kayo na andũ arĩa marathiĩ kũrũra matakũmenya ũrĩa mareka magatigana na nyũmba itũ mamenye Mũgĩkũyũ augaga kaihũ gacangacangire kwoguo tũnyitane na twendane na tũgitanĩre nĩguo andũ aitũ ndikĩrĩ haha na atongoria nĩ mũĩ gaceri gaitũ nĩ mũkoĩ nĩ mwendete gaceri gaceri gaka kamenyererwo gaka kairĩtu kamenyererwo na nĩ kega na kairĩtu gaka nĩ karĩ ũrũme utaongea kutoka wapi gaceri sasa wewe pandisha hapo juu haya kwa iguru haya ingia hau gaceri ingia hapo ndani haya hurira gaceri haya patia microphone
nĩmuonete na mitandao-inĩ andũ angĩ makĩaria. Nĩmuonete? Nĩ inyuĩ mũramatumire. Nĩmũkũnyitĩrĩra ũyũ witũ. Na niĩ ndĩramera atĩrĩrĩ acio maracanga. Tũtingĩkorwo na mũtongoria Mount Kenya region na tũmũhũre. Na hena karwĩmbo ndĩrenda tũmainĩre. Nĩ njũĩ nĩ mũkoĩ. Kareka Judasi. Ndĩmũbundithie hanini. Mahana Judasi makunyanĩire Jesu makĩmwendia the 30 pĩrĩrĩ pĩpĩ hau ciakinya. Ate mahana Judasi makunyanĩire Jesu 30 pĩrĩrĩ pĩpĩ. Aya, Your Excellency, nikimalizia kwena kĩmwana gitu gũkũ Kĩanyaga. Na nĩ ndomiro nĩ MCA wanyu MCA Mathenge nĩ ũndũ kwena handũ aratũmirwo nĩ Deputy President. Aranjĩra mwanake ũcio witũ aroragirwo. Mũndũ ũcio ũramũragire. Tũtirenda kũmenya no. Tũtirenda kũmenya oyo. Tũrenda tuhakikishie atĩ justice for Derrick is done. Nĩtũrĩhoyagĩra Rigathĩ wa Gachagua. Nĩtũkũmũiga mahoya-inĩ. Nĩtũkũmũnyitĩrĩra ground. Nĩtũkũreke mũndũ athake nake. Na inyuĩ mweka notebook mwandĩkage tiguo. Hĩndĩ ĩrĩa tũkakinya nĩho hakwĩrana. Nĩmagatũkora kana nĩ atĩa? Na Gacheri nĩ amwĩrire nĩ akamaga mĩrũthi aikarĩire kĩ? Nĩ ndona nĩ mwariganĩirwo inyuĩ. Gacheri nĩ akamaga mĩrũthi aikarĩire njagi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kĩanyaga jeshi wakorwo nĩ ũrona Deputy President nĩtanyonia na moko. Nĩ mũramona? Nĩ mũmwendete? Deputy President Gacheri ngwĩciria nĩ waiguaria. Mwanake ũroragirwo nĩ borithi gũkũ. Na jeshi ĩno aroragirwo atabĩtĩirie mũndũ wĩra-inĩ wake. Deputy President ũrore kaũndũ kau. Bau bangĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda kuga. Deputy President nĩ wekaga nĩ kuga ũboro wa Kabwa, andũ aya nĩ metereire mbia cia Kabwa, na ũboro wa manĩtwe Kabwa kũringana na ũrĩa wĩkĩte reforms nĩ kũumĩte mbia njega. Mũico wa mweri ũkĩthira andũ nĩ marĩbwo mbia ciao cia Kabwa. Rĩti nĩ rutwo. Na ngĩrĩkĩrĩria. Tũrorete tũkona kũna andũ mena mũirano. Githĩ tiguo? Kũna andũ mararora Deputy President makona te warikare yake. Magatuĩka megũtũra mathiũrũrũkaga makĩmwagithia gĩtĩo. Kũna marenda kũingĩrĩra gatagatĩ ya relationship ya Deputy President na President. President ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ we ũtũĩ. Ithuĩ tũtĩkwenderio ngitĩ kĩũmba. We nĩwe ũtũĩ na tũtĩkwenda kwenderio ngitĩ kĩũmba na tũtĩkũgũra. Tũnayo kwambĩrĩria rĩu nginya mũico. Bau bangĩ njuge nĩ ũtuonete maciaro maku. Ũmũthĩ ũgũkũ nĩ wokĩte gũkũ rĩngĩ na nĩ njũĩ nĩ ũtwendete. Deputy President, ithuĩ na nĩ ngugĩte. Ithuĩ tũtĩtigaga ng'ombe ĩrakamo tũkarũmĩrĩra mori. Tondũ nĩ tũmenyaga mori nĩ iciaraga na ĩkathũkanyo. Tũkaga kĩndũ tũngĩnyua. Githĩ tiguo? Koguo ithuĩ tũgũikara nawe nĩwe tũĩ maciaro maku na nĩ tũĩ we nĩ ũrakamo. Na ngĩrĩkĩrĩria biũ Deputy President, ũũ nĩguo kũrĩ. Atĩ nĩ tuonete kwĩragwo meri gũtĩrĩo ĩtobokagĩrĩra maĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa maĩ arĩa me thĩinĩ nĩ arĩa maumaga na nja. Andũ arĩa makoretwo makĩthũkia nĩ andũ makĩrĩ nyakĩrĩkũ. Na mona tũkirĩte matigecirie tũtio. Tũgacoka kũndũ kũrĩkũ. Na mĩingĩ maremetwo nginya nĩ wĩra kũruta wĩra kũrĩa maumĩte. Na mbere yakorwo mũndũ nĩ mũreme nĩ kũrĩithia njui ndangĩbota kũrĩithia ng'ombe. Githĩ tiguo? Andũ mambe mathondeke kwao mũndũ wonanie wĩra ũrĩa angĩruta mbere ugĩte anga nĩ arenda kũthiĩ kwambatĩra na kũu igũrũ. Na Deputy President ngwĩraga ũndũ ũmwe tondũ andũ acio nĩ wamaragĩrĩria. Nyonaga bau tegũkũ bandũ twoire kana kambiti tũgĩciria nĩ kana kangiti. Twagakinyia mũciĩ nĩ kana gũtũgarũrũ.
no ngumera ole wenu munaofuata nyao za simba. Ni njugaga Kirinyaga githurano kwa thuriro Murango senator, gukithuro gavana wa iguru mutumia gavana, gukithuro Gaceri muiretu women rep. Kwoguo deputy president na Mathenge akithuro MCA guku na ni muigwa ni mwero kuria atumitwo. Ni mwendete Mathenge? Ni mwendete Mathenge? Na Mathenge next time no tugoka na kena bandu egutumitwo. Kwoguo nguga deputy president twathuriro gavana mutumia women rep muiretu ndathuriro ndi mundu murume. Kwoguo guku mimi ni mzee wa Mboma na kwoguo ngigwenda kwirondo itikane na undu ucio ni ubaro wama. Ndete baba, asante sana na Mungu ambariki. Etagwo Mary wa Maua nimukwenda mugeirie. Nimukwenda mugeirie. Aya Mary wa Maua. Andu a Kianyaga muriega ringi. Uyu wetagwo wa Maua MP wa Mara na Kirinyaga twanacera tugietha kura cia thirikari ino tukianirira cia UDA niguo na githe tutikire na aria makire barotine eri. William Samoei Ruto menao, William Samoei Ruto menao, mena Rigiji katiguo na tukimahe wira wa gututongoreria bururi uyu na tukimera miaka 5 yathira ni tukamoria matunda magukiria Wanjiku kuma hari ari nigetha hote kuigirira irio metha-ini. Ithe tiguo ndi urona ange matari ho nio mambiriirie guikia mahiga tondu matiui agenda cia thirikari ino ciari iriku na ni ndaigua morio kana inywe mwamatumire mukoiga tinywe. Kwoguo ndirenda kumwira tuhe thirikari ino kamweke na tunyitirire Rigiji uyo mutongoria witu ria twinake wina giti kiria kinene thiini wa thirikari ino ungiaria handu-ini ha kirima kuiguika ni uria aroiga. Na ndakenio ni atumia guku Kianyaga ni mamwangenia ati mwoiga angihutio Kirinyaga kingika atia, ati Kirinyaga kingika atia na hindi yo twi Kirinyaga na Kirinyaga kingika atia. Ndaigua mwangenia muno tondu mutumia no muhaka hangire mwana wake wa kahe na mwana wake wa kairetu na jeci no ndamirora ndiramiona sawa sawa. Ni mugwitikiria Rigiji athie na mbere na kuhurana na njohi? Ni mugwitikiria Rigiji athie na mbere na kuhurana na njohi nigetha twagia na mahinya ni tukuhota guikuruka migunda nigetha turime kahua na maundu maria mangi? Na ndarora transformer ici Rigiji ni icoketie mwaki. Transformer sie sawa? Transformer sie mwaki? Transformer sie mwaki? Na githe mutigwa mutumia wake akiuga horo wa sindikaria ati mwana wa kahe amenyererwo tondu wokuite mbegu niguo katiguo, niguo katiguo. Ona ng'ombe ungikirera morire ikinye handu githe ndukimitwaraga kwe ndume na tuo tuiretu tondu ni tuciarite atumia ri twagikinya handu githe tutirakibatara ndume ici. Riu ndume igigiko transformer ni ciahoririe ri na ni urona ta riu tuma guthika mwarimu Kano Ndumbi katiguo cigukiongererwo no. Kwoguo no maka tuhurane na njohi nigetha transformer cikare ciegangari nigetha igithii kuhutithio guo iraruta thande nigetha tuongerereke nigetha kirima kihote kuruta mwa nigetha kirima kihote kuruta ki. Nie jeci ndimiendete wega muno ngiuka kuria maragwana nio manyitagirira tuciraga kimwe na njikaraga hakuhi nacio na iranjirire aiko hari undu tungicokeria Rigiji ona akeragiriria kahua na macani na iria na indo iria ingi mangaire wona ni tutherete mwecire ungitwira hari o twiraga ona transformer cikiri sawa. Niona ndiragicokire mucii, niona mama yakwa riu ni ikiti ati na githe ona guku toguo kuragithie Kirinyaga githereme na andu a Murang'a mathereme onao bururi wa Kenya othereme nigetha tuhote kugitira Rigiji na Rigiji ndekuhutio ni mundu. Ni tigana na tundume tuu tunini
no egatoe kuhaica kahaicagana na mbere kariganĩirwo nĩ nako kwambagia kweli ya urongo wacheni tuongee ukweli. Hii maneno munaona iko na wenyewe katiguo na wona tuo majoini ne wega twĩtĩkĩra gũthomithio katiguo nigetha watua guthie wĩra ugaturuma mwena ũrĩa wagĩrĩire no ti uringagĩra mwena-inĩ ucoke ũtuĩke nĩ ũkwenda kwagagia kwĩragwo mũthuri aikarĩire njũng'wa onaga haraihu gũkĩra kĩ hau nĩho mwarĩkia tũgitĩre mũthuri ũyũ nĩwe tũkuĩire wisdom ya kĩrĩma nĩwe ũratuonera harĩa mbere na ikĩgaywo metha-inĩ nĩ irona na mũtigetĩkĩre atĩ twacemania tũkerwo atĩ nĩ twatuĩka tribal. Rift Valley tũraga ĩcemanagia, Western tũraga ĩcemanagia, North Eastern matũraga macemanagia atĩ ithuĩ twacemania tũkerwo nĩ tũtuĩkire tribal katiguo tũngĩaga gũthiĩ twĩ hamwe nĩ twathira. Koguo thengio mũno Ngai wa muoyo wa mũrathime Jesi tũthiĩ na mbere na gũtherema tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra aciari na tũthiĩ na mbere nĩgetha maũndũ magĩre. Thank you so much Rigiji wĩna support na wĩna andũ aku asanti sana. Secretary General wa UDA. Aya kaka ni kao. Aya mwana ndanyita kuna njara yake. Wewe kumi hapo. Kaka ni kao. Mutike kaka magarere. Na kwa chikala ndio nyiki. Nimoko kaka garere. Ngai nĩ mwega andũ a Kĩanyaga mũrĩega rĩngĩ nĩ tũkenete mũno nĩ gũkinya gũkũ Kĩrĩnyaga na tũgakora atĩ mũtihũahũaga. Jeshi mũrĩ okuo oye nĩ twakena mũno nĩ kuona ona mbara ĩrĩa ĩrutĩtwo ya njohi nĩ ĩteithĩtie itũũra rĩrĩ mũno. Na rĩu ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ ngari ĩtarĩ namba nĩ yaũ namba kana ndĩrĩ ĩna namba? Tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ mwatũheire mũtongoria William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua na ithuothe tũrũgamĩte thutha wake. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asante sana. Rigathi na wito gwethure wagotha nake Kĩrĩnyaga ĩno gĩakane oi nĩ Rigathi thaka na gwethure ito wagotha nake Kĩrĩnyaga ĩno gĩakane Tafadhali hii maneno ya kijana aliuawa, can you conclude that matter conclusively? Ndio ijulikane, because hii maneno tumeifuatilia. Nimeona watu wameenda Kianyaga police station. Tunataka huyu kijana apate haki yake. Hakuna mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya amepewa ruhusa nje ya katiba ya kumuua Mkenya mwingine. Na kwa hivyo ningetaka kuuliza polisi wamalize uchunguzi haraka iwezekanavyo, na ambaye alimuua huyo kijana ashitakiwe na apelekwe kotini ndio watu waweze kupata haki. Please do something. You are on it, eh? Yeah, conclude, try to conclude that matter. Hii maneno itakuisha, si ndio? Nifuatilie. Kati huo. Ya pili, mambo ya pombe. Sisi hatuna shida na watu wale wanataka kunywa pombe.
lakini hatuwezi kubali watoto wetu wauziwe sumu ikisemekana ni pombe. Tumekubaliana? Na mimi nataka nitoe pongezi kwa maafisa wetu wa usalama kwa hapa Kirinyaga kwa ile kazi wamefanya ya kupigana na ile pombe haramu ambayo ilikuwa naua watu wetu, pombe ambayo ilikuwa nauzwa nje ya shule, pombe ambayo ilikuwa naletwa ambayo ni pombe ya kuumiza watoto wetu. Tumekabiliana naye na hatutaki kuiona. Tunataka vijana wetu wakuwe wasafi vile muko leo, muko soba. Nindakenda muno ndonera kitu makenete na nijona yua hiki ni mukenete imondo niracokire mucii ni iroka yaka iciroka yega ni iroka yega tondu menye nyumba ino itu ni guthirerekaga atia. Nie ni ndakena muno tondu njumire Nairobi na ngari na ngioka ndiracemania na ahikia nini mekirite kibura na gitungu ngamenya hena uhoro hau ni hega. Na ndirenda kumwira njohi ino yathira anake na iretu mucoke wira rurire rwitu runenehe. Ndirenda ngioka Dithemba kuhingura project ino hau Mikarara ngioka guhunga igwano nimukwenda uguo, nimukwenda nyumba itu enenehe kindu kiuru kinene no kiro reke nyumba ino itu ingihe turia ingiti uru na kwoguo anake mucoke wira na inyu atimia anake ara marakomaraga mitaro maracokire mici marethamba marakomaga rungu oriri mukimathiathiire nimukumathiathiira ona kandeno rauga thiathirwo kwoguo ni ndakena muno andu aitu Ngai witu amurathime amwike wega.